wa kũhomerithia kuma mĩgũnda-inĩ yao ikĩrĩa maugĩte atĩ rĩu kũrĩ na itang'a irĩrenda kwĩgwatĩra kũrĩa makoretwo magĩikara kwa ihinda iraihu na makĩria kuma rĩrĩa maciarirwo. Kũringana na aikari aya nĩ matarĩirie atĩ rĩu gũkoretwo na nyanake ciĩgaĩte na mabanga oro hamwe na ihingi ndũrũ rĩrĩa ikoretwo gũthiĩ na mbere na kũmoka na gũkorwo ikĩmarutĩra mũkana wa gũkorwo makĩmanyĩra ngero ona maga gũthama. Oya mokĩte rĩu nake President William Ruto athiĩte na mbere na kuuga atĩ nĩegũtigĩrĩra atĩ nĩonyagia taitũ kũrĩ andũ aya na makĩria arĩa mahutĩtio na njĩra nene itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩeherania kumanagia na ũndũ ta ũyũ. Mũndũ wĩtwo Triza Wainaina aratarĩria. Na nimekaa hii eneo la Mukuru kwa miaka nao 15 na hii ploti ninayokaa ni ya ndugu yangu, na all of a sudden mimi niliona tu kwa gazeti eti inakuwa auctioned. Nĩ makaya ma aikari a Mukuru kwa Njenga nĩ ũndũ wa kwagithia thayũ na itang'a cirenda kũmatunya mĩgũnda yao thengia wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũmerĩra atĩ ngahĩha icio nĩ igũthira na maheo taitũ cia mĩgũnda. Na ni mimi niko kwa ground, niko kwa ploti ndani. Sasa sijaona mtu yeyote wa kuniambia eti hii ploti ni yake, na kutoka wakati huo sijaona mtu yeyote amejitokeza kusema ni yake, lakini nimeiona kwa gazeti. Edwin Mukoma ũrĩa nĩ mũmemba wa mũngano wa aikari a Mukuru kwa Njenga augĩte atĩ rĩrĩa aikari manyitana kũrũĩrĩra kĩhoto kĩa mĩgũnda yao itang'a nĩ cicarĩtie njĩra cia kwendia buroti ciao matakũmamenyithia kana kuonania rũtha rwa igoti rĩa kwendia na kũmomora nyũmba ciao. Kusema ukweli, ile auctions ambazo zinaendelea hazina orders kutoka kwa koti, hizi ni mambo ambazo tunafuatilia kwa gazeti. Gharama auctioneers ndio wamepewa hii kazi. Wanaamka wanakuja hapa wanapiga nyumba picha, alafu wanapenda siku ya auction. Ikifika hata wenye nyumba hawajulishwi unless wewe mwenyewe umejionea kwa gazeti. Kama hujaona kwa gazeti utapata nyumba yako imeuzwa na imeenda. Alafu hatimaye maguns ndio wanakuja usiku wanafukuza tenants wale wako kwa hiyo nyumba. Na ndio tunasema tunaomba hiyo tabia ikwame, kwa vile pia administration unfortunately wanaelewa, wanajua kila kitu. Wakati hizi nyumba wanazina watu wanafukuzwa usiku, wengi wao ndio wanapayana security kwa hawa goons. Aikari acio nĩ marakaya makiuga atĩ matirĩ na kũndũ kũngĩ mangĩta mũciĩ, makĩhoya mwena wa bũrũri na mũnini wake mamateithĩrĩrie kũnina ngahĩha icio. Hiyo ningetuma ujumbe kwa president na vice president wajue ya kwamba sisi hapa Mukuru tunaangamia, waje watusaidie kwa sababu tuko taaba. Matajiri wanajenga nyumba usiku na mchana na hawajali hata kama nyumba iko na watu ndani, wanabomoa na wanajenga vingine. Kwa hivyo sisi ambao hatuna uwezo tunaangamizwa. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa yakwa nĩ Triza Wainaina. Mũno mũndũ wĩtwo Triza na tũgakĩhoka andũ acio nĩ megũkorwo magĩtangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.